Amokera ngeithi citũ mwĩroreri wa Gikuyu TV Hwa-Ini wa ũmũthĩ nĩ Hwa-Ini mwega wa tariki 3 mweri nĩ wa Januari naguo mwaka wa 2019 na tũgakĩhoka atĩ mweri ũyũ no ũragũtwarithia oro wega. Na mamwe ma maria tukorwo tukuharĩrĩirie tukũyũ ũmũthĩ nĩ atĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo kwambĩrĩria. Na rohonge rwa NATO rwa TSC nĩ rũrĩkĩtie kũgomana na kamĩtĩ ya wĩiguithanio nĩguo gũkorwo makĩiguithaniria maũndũ maigana ũna marĩa matũmĩte arimũ mauge nĩ mekwenda kũgoma. Na Kĩmbũinĩ kwanĩrĩra komanda erũ a borithi. Oho tũrana ciĩgiĩ mathako tũgĩtelefoni njorua itũ ya ciĩgiĩ mathako o tũtekũriganĩrwo nĩ ciĩgiĩ wonjoria ũguo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mohoro ma Gikuyu TV ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank. Geto WANJIRU wa MWAURA MUTAURI na NJIRA ciko etagwo Susan KIBE. Ni nani geteka WAMBUI wa GAKIBE. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo na ũrĩa ũkweheria mũtaratara wa 844 nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũrutithio wĩra guothe bũrũri-inĩ thutha wa mwerekera ũyũ gũkorwo ũgĩkindĩrwo nĩ minista wa mathomo nĩwe Amina Mohamed. Mũtaratara ũyũ na ũrĩa nĩ wa 2663 ũrongoreirie gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ na ũgĩ wa mabuku gũtherema maũndũ-inĩ marĩa matarabatara mabuku ũgĩ wa mabuku kũrĩa ũrĩ na ngũrani nene waringithanio na mũtaratara wa 844. Ohoro makĩria twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe WAMBUI wa icũgũ. Ũmũthĩ nĩguo mũtaratara mwerũ wa mathomo wa 2663 ũkwambagĩrĩria kũhũthĩka thĩinĩ wa thukuru gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kweheria mũtaratara wa 844 ũrĩa wambĩkirwo mwaka-inĩ wa 1985. Mũtaratara ũyũ wa 2663 wĩna ngũrani na mũtaratara wa 844 ũũ atĩ arutwo marĩthomithagio ithomo nĩrĩo lesson ĩmwe kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 handũ ha ndagĩka 40 ta ũrĩa kũrarĩ hau gabere. Ciana cia pre-primary iria ikoragwo na mathomo 5 oro muthenya nacio cia lower primary mathomo 7 o muthenya. Ndeto-inĩ ĩgiĩ kĩgeranio arutwo marĩkaga igeranio oro gĩkĩro-inĩ kĩa mathomo handũ ha gwĩka kĩgeranio kĩmwe kĩrĩa kĩrakoragwo kĩrĩ kĩa KCPE kana KCSE ta ũrĩa kũrarĩ mũtaratara wa 844. Thĩinĩ wa subject arutwo a lower primary marĩthomithagio rũthiomi rwa Gĩthweri, kwaria na ciĩko kũrĩ ciana iria irĩ na wathe wa kũigua, rũthiomi rwa Gĩthũngũ, thiomi cia ũndũire, mathabu, gĩthomo na ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, ũtheru na mĩrĩre mĩega, gĩthomo kĩa ũndini o ũndũ ũmwe na mathomo ma taranda nĩmo movement and creative activities. Upper primary marĩthomaga subject 10 nĩcio Gĩthũngũ, Gĩthweri, rũthiomi rwa ciĩko kũrĩ arutwo arĩa marĩ na wathe wa kũigua, home science, ngirigaca, science and technology, mathabu, mathomo ma ũndini nĩmo CRE kũringana na ndini ya mũrutwo, mathomo ma taranda nĩmo creative act, physical and health education, o ũndũ ũmwe na social studies. Oho mwana nĩ arĩcagũraga rũthiomi rũmwe rwa thĩ cia nanja rũrĩa gũthomera gatagatĩ ka Arabic, French, German na Mandarin. Thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa rwa secondary grade 7, 8 and 9, subject igayanĩtio maita merĩ kũrĩa kũrĩ na subject 12 cia o mũhaka kũrĩa mũrutwo wothe na ĩmwe ya gũcagũrĩra. Subject cia gũcagũra mũrutwo egũbatara gũcagũra subject ĩmwe kuma kũrĩ visual art, performing art, home science, computer science, thiomi cia thĩ cia nanja, rũthiomi rwa kwaria na ciĩko kana thiomi cia ũndũire. Gĩkĩro-inĩ gĩa senior school grade 10, 11 na 12, mũrutwo arĩthomagĩra mĩaka 3, mũrutwo arĩkoragwo na kanya ga gũcagũra subject kũringana na wendi wao. Mũrutwo akĩra gĩkĩro gĩkĩ arĩingĩra gĩkĩro gĩa kwambĩrĩria kothi kana kũingĩra university gwa kahinda ka mĩaka 3. Ona thengia wa mũtaratara ũyũ gũkorwo ũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ, aciari o ũndũ ũmwe na arutwo nĩ marehoka atĩ nĩ ũgũkinyanĩra kuona atĩ nĩ marĩkĩtie kũgũra mabuku maguo ta ũrĩa mathirwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Gikuyu Hwa-Ini, gĩakwa nĩ WAMBUI wa icũgũ.
Na tugethie na mbere ni ati atongoria a urumwe wa arimu niguo NAT ruhonge rwa kwandika arimu TSC na kamiti njagure ya wiguithanio ni magitana gikaro niguo kwaririria mathina maria makoretwo ho gatagati ga ikundi cicieri. Muthenya wa ira igoti ni rarugamiria mugomo wa arimu uria ugubatie kwambiriria muthenya wa umuthi kuria arimu marugite megukorwo makigoma kurumirira thirikari gukorwo itakinyanirie wiguithanio uria makorirwo magikiranira. Na turio ciegi thukuru ni ati thutha wa igoti kurugamia mugomo wa arimu uria ugubatie kwambiriria muthenya wa umuthi riu arutwo ni macokereirie thukuru-ini thutha wa kuhuruka micii kwa ihinda ria mieri 2. Wanjiru wa Ngata no tuhaririirie riboti ino. Giathi kia Nguha kĩrirwo nĩ gũtũ nĩkĩo gĩathĩ kĩa arutwo gĩkinyire muthi wa umuthi kuria arutwo mohire mbĩgĩga ciao mahũrithania mbogoro marorete mathukuru kumatha ũgĩ. Ona ithuĩ nĩ twambĩkire thabarĩ tũrorete mathitĩnji-inĩ mwena wa Thĩka nĩguo kũmathana na arutwo arĩa megũcokagĩrĩria mathukuru kuria makorirwo magĩtũtarĩria mathĩna marĩa maragerera mahinda-inĩ maya ma gũcokereria thukuru. Mũrutwo ti Brian Mbogwa kuma thukuru wa sekondari wa Kiranga nĩ atarĩirie ũrĩa gĩthomo kĩao kĩngĩhotoma arutani mangĩgoma gũkũ akiuga ngari citirĩ na thĩna mũnene kuoneka tiga o kuria marĩhi mongereirwo. Fare igũrũ na tũtingĩenda arimũ magome gũtirĩ thĩna wa matatu no ti mũno yani rate yake ti ndĩrĩ igũrũ yani fair. No ona gũkĩrĩ ũguo Gabriel Njau wa kambuni ya ũkui ya Joy Kenya niugĩte kahũa kao gatiĩruhĩte mwena wa Thĩka kuona arutwo aingĩ marauma mwena wa Nairobi mĩario ĩrĩa inyitĩtwo mbaru nĩ ikanga rĩa bathi ya Kenya mpya na kuria augĩte o matirarĩhia goro bata wao nĩ arutwo na mũndũ o wothe akinye harĩa arerĩgĩrĩra atarĩ na gatithio ona hanini. Njĩtagwo Gabriel Njau kuma gũkũ kwa Joy Kenya. Ũrĩa tũkũ-expectagia andũ tiguo marĩ tondũ rĩu ũgũthiĩ Nairobi tũmarĩhagia 150 kwĩna andũ na rĩu tũrarĩhio kawaida 70 no nĩ tũgũkĩ-expect nĩ gũkwagĩra no tũtigũ-expectagio. Njĩtagwo Goro wa Ndicũ na ndutaga wĩra na bathi cia Kenya mpya ta ũrĩa mũrakĩona. Rĩu nĩ hĩndĩ arutwo maracoka cukuru twĩna wĩra mũingĩ no tũrakĩmakua wega. Bathi citũ nĩ njega mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere tũtira overcharge, tũtirakua excess, tũrarũmĩrĩra mawatho ma mĩcũkĩ kũringana na ũrĩa watho ũragĩtuirwo. Oho nĩongereire na kũria arutani matikehũre gĩthũri na gũtabania mũgomo kuona arutwo nĩo mekũhotomerio mathomo mao. Personally nĩ ingĩenda arimũ kwanja manyite ũndũ ũyũ very serious. Ona ithuĩ kũrĩa tũrutaga ona mathĩna maingĩ mũno. Ũguo rĩu ũhoro wa gũikara makagoma aca kwaranĩria nĩkuo the best solution. Hĩndĩ ĩrĩa mona kwĩna thĩna rĩ nĩ matigage kwĩhũra gĩthũri makauga atĩ tũrenda aca. Tondũ na ithuĩ rĩ githĩ twakwandĩkwo twandĩkĩtwo. Tũtingĩtuĩka atĩ ona ithuĩ tũrehũrĩra employer aitũ gĩthũri. In case gũgĩkorwo kwĩna thĩna rĩ andũ maikaraga thĩ makaranĩria makerana 1 2 3 then you come to a conclusion. Kwaranĩria no njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njega biũ. Ningĩ nĩ tũgĩire na kamweke ga kwaranĩria na aciari na kuria amwe maranyita mbaru rĩandĩkithia rĩa kĩama kĩa wandĩkani wa arutani nĩkĩo TSC igũrũ rĩgiĩ ũthamia wa arutani anene nĩ kĩrĩa marauga nĩ maramenyerana makĩria na aciari o hamwe na arutwo. Niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Thĩka njĩtagwo Nyambura gũkũ tũgĩcokia ciana thukuru jamu nĩ ĩgeire nyingĩ mũno tondũ ngari nĩ cirendire kũna mũno no nĩ hĩndĩ ciana ciacoka thukuru no mĩbango ĩkĩrĩ o kũra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngari cia gũkũ tũrĩkĩhambĩtie biũ ũguo mũno no maratuo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wakwa nĩ mathamio magatwarwo kũndũ kũngĩ na kũngĩ tondũ no wonaga arimũ makĩnyitanĩra mũno na aciari gũkorwo gũtarĩ kwega mũno. Ũguo nĩguo maũndũ mekũhanaga thĩinĩ wa stage ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ mahinda-inĩ maya ma arutwo gũkorwo magĩcokereria thukuru. Ngĩribotera Gikuyu TV rĩakwa nĩ Wanjiru wa Ngata.
Na Inspector General wa borithi Joseph Boynet nĩanĩrĩire obitha anana a gĩkĩro kĩa police commander arĩa makwambĩrĩria kũrũgamĩrĩra icigo ngũrani. Aya anana nĩ Philip Ndolo ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Nairobi, Judy Ndewa ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩcigo gĩa Central, Edward Mwamburi wa Rift Valley, ũndũ ũmwe na Marcus Ochola wa Gĩcũa-inĩ, Eunice Kĩhĩko wa Eastern, Paul Soi wa gĩcigo kĩa Northern Eastern, Rashid Yakub wa Western, ũndũ ũmwe na Ndagĩtarĩ Vincent Makoha ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Nyanza. Oro makĩria reketwa mkire kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa Mohoro nĩ WANJIRU. Munene wa borithi ũrĩa nĩ Joseph Boynet nĩ arekereirie marĩtwa ma arũgamĩrĩri anana a icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. The exercise to restructure the command is also on course, and today I want to introduce to you the new regional police commanders. And these commanders are right here with me today. I have number 1, Mr. Marcus Ochola, who will be the new regional police commander for Coast Region. Number 2, Madam Eunice Kihiko, who will be the regional police commander for Eastern Region. Third, Madam Judy Lamet will be the new regional police commander for Central Region. Fourth, Mr. Philip Ndundandolo, the new regional police commander for Nairobi. Fifth, Mr. Edward Mwamburi goes to Rift Valley. Sixth, Mr. Paul Soi goes to Northeastern Region as the regional police commander. Seventh, Mr. Vincent Makoha. I think I should refer him as Dr. Vincent Makoha because he has just obtained his doctorate degree. Goes to Nyanza as a new regional police commander. Lastly, Mr. Rashid Yakub is deployed to Western Region as a new regional police commander. Oho nĩugĩte atĩ arĩa marũgamagĩrĩra icigo ici matigũtigithio wĩra no mekũheo wĩra icigo-inĩ ingĩ rũhonge-inĩ o rũrũ. Means that the current regional police commanders from Kenya Police and from the Administration Police Service have been recalled. We have recalled them. They retain their ranks. We have recalled them and redeployed them elsewhere within the National Police Service. None has lost their job. They are still in service, and as I repeat, have been redeployed elsewhere within the National Police Service. Now, you may ask what were the considerations that we used to appoint these officers. Most importantly was obviously their service records, the length of service and experience, age, regional as well as gender parity, as you can see. So msuniuliza maswali ya gender, we observed gender parity. Oho nĩarĩtie arũgamĩrĩri aya erũ kũnyitanĩra na county commanders nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ wĩra wothe nĩ warutĩka. Finally, we will soon be making another announcement with respect to the new county commanders within this month. Now, these officers will take full charge of police operations in the regions that I have mentioned, and we expect them to coordinate with the county commanders to ensure effective, efficient, and responsive delivery of policing services in the areas of operation. Ningĩ nĩatarĩirie atĩ mĩtino nĩ inyihĩte kũringana na mwaka wa 2017 ũũ nĩ thutha wa kũgacĩrithia mawatho ma barabara na borithi gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithio. To be extra cautious on our highways, which as I said has resulted into far fewer incidents of crime and accidents on our highways. As a matter of fact, from our records, we have seen a marked drop in the number of criminal incidents
and fatalities on our roads that you've heard yesterday, NTSA release, that we had some market drop from 3,700 recorded in the year 2017 to 3,156 last year. The drop could be marginal, but saving of a life, of every life, is important. Every life counts. Having said that, we wish to reiterate that it is important that every one of us, be it a driver, a cyclist, whether motorized or pedal, or a pedestrian, to use our public roads with greater sense of responsibility. Because as we said last time we met here, that when you get behind a wheel, bear in mind that you are assuming a very serious responsibility over your own life in the first sense and the lives of others. And that applies to cyclists, including pedestrians. So we repeat that cyclists, whether pedal or motor, should always wear or use protective gear. Oho nĩorĩtie a Kenya kũnyitanĩra na borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia ũgitĩri guothe bũrũri-inĩ. That is obviously a journey that we can only accomplish or realize our objectives if we have the support of everyone, the support of all Kenyans, including obviously yourselves. Iribotera Gikuyu TV de mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanja wa Mohoro. Na riboti ya mwiroreri-inĩ ĩgũtũhe kanya ga kwamba gwĩkĩria oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ ũguo ndũkae gwĩtĩkĩra ũgũthiĩ haraya na ririkana ũngĩenda gũkorwo kĩaranĩria hamwe na ithuĩ ũtwĩre ũrĩa mwaka mwerũ ũragũtwarithia no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0721890311 thĩinĩ wa Facebook nĩ Gikuyu Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gikuyu ndũkae gũthiĩ haraya nĩ tũgũcokereria. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank.